kahora kahora hindi no ya corona na niguo mubango retwo borehole malipo pole pole riu ndwagirirwo ni kumakio ni mai broti-ini yaku mugunda-ini thukuru-ini factory-ini na muciĩ-ini. Imagine ugutoborerwo mai ma borehole urihage kahora kahora nayo raini itana nene handirenda utengere kuria Water Life Building Ruiru town hakuhi na Reri Market. Water Life Building kurigania na Reri Market kuria Ruiru town kana hore thimu angikorwo wi kuraihu na ni urenda mai. Namba yao ya thimu ni 0722 andika nigetha uhe mundu ucio ngi. Namba yao ya thimu ni 0722 kana 0721 800 Water Life International, they know water is life. Ati ni moi mai ni muoyo nigetha muthie na mbere na kunyitanira nao na ni undu wa mai macio ri na kambuni icio ciothe na andu aria mekwenjerwo mai ri mai moka ni urigagwo kumatwara ku mai mwagitoborerwo ri makeingĩ harĩ mwambĩrĩrie gũthambia mathukuru ĩ ciana ciethamba moko ri magũtwarwo ku nikio twina Wanjuki thaa ici na ni wa Ecosave na nigetha twire atiriri ciana citũ ni iracoka cukuru January andu magĩrĩire kwĩkorwo makĩharĩria na njĩra ĩrĩkũ wewe broti-inĩ kũu kwanyu gũitagwo mai kũrĩa wagĩrĩire gũkorwo kĩhũra riboti kwĩ NEMA ũgagĩkora mũndũ akire broti mai magĩko ndarenda gũkorwo kĩmarĩhĩra matwarwo sewage kana ndaramarĩhĩra sewer line kana sewer line nĩ yatũrĩkire rĩu ciana cienyu ithakagira mai magiko na mutiugaga ni mwagirire kuga nawe mwene broti iyo umenye thirikari e maitho no kuri mundu gwitwo Wanjuki ni egukwira uri ungitheria mai mau maguteithiririe keri na nikio twi nake Mr. Wanjuki. Good morning. Morning to you. Good to see you. Pleasure to see you too. Kohana atia? Nikwega muno. Na tugacokia ngatho ni ukorwo turi ho. Glory to God. Indeed. Ecosave Africa no muratungatira andu. Noguo Ecosave Africa no turarora marĩa maturigicĩirie na kweria kuingĩrania ũhoro wa environment na ũhoro wa COVID na ũrĩa ciana citũ ibataire gũkorwo ciĩ comfortable cukuru nĩguo January. True. Gũ create situation atĩ nĩ tũkũhota gwĩthamba moko nĩguo na maĩ macio matigatuĩke nĩ magũcoka environment ningĩ matuĩke matũrwarie ningĩ na ningĩ tuhota ku improve environment niguo maturigicĩirie undu tungihota gukuria mboga miti matunda undu ciana ni cikuhota guteithika. Ndronire ndimu yatuika niyo itunda ria mwaka uyu rumanya gukuria matunda andu matirahota kumigura riu niguo riu ndirenda wambe umageithie umere ritwa riaku kambuni iri urutaga na muno twire utugutirio kahora o hanini niki maundu kambuni yaku ikorwo ikideal na maundu mariko mageithie kamera iyo ibere. Thank you mwiroreri. Ni jitako Daniel Wanjuki ngoragwo ndi director wa kambuni ĩtagwo Ecosave Africa na Ecosave Africa tuhusikanaga na maundu marĩa maturigicĩirie muno tugateithĩrĩria guide we uri developer kana mundu urenda gwaka mijengo niguo tuguteithĩrĩria hau kabere ndugatuĩke wa gũthumbũragwo nĩ maĩ marĩa ma gĩko ũgatuĩkaga nĩ ũthumbũragwo nĩ njirani kana thirikari nĩ ĩroka ĩgakwĩra project yaku ti njega. Ningĩ nĩ tũthondekete product ĩtagwo Eco Treat Waste Digester ĩrĩa twĩkagĩra maĩ-inĩ magathera maĩ macio mathera nĩ mahotaga gũcokerera gũtũmĩka rita rĩngĩ no ũrĩme namo no ũtherie compound kana no flush cia cukuru kana kũruta kũu. Tukĩambĩrĩria tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciana gũkorwo igĩcoka cukuru na tũracigicoka thĩinĩ wa pandemic ĩno ya COVID-19 tukiona atĩ nĩ gũkorwo gwĩbatara maĩ maingĩ mũno. Maĩ macio maingĩ megũkorwo makiuma kũ na hihi thirikari na mathukuru ma mũndũ kĩũmbe ona ma thirikari magĩrĩire gũkorwo makĩharĩria na njĩra ĩrĩkũ Bwana Wanjuki? Thank you. Kana nĩ cukuru ya thirikari kana nĩ cukuru ya private undu rore bata muno nĩ twĩrĩtwo atĩ gwĩthamba moko nĩ kũrateithia kũgirĩrĩria mũrimũ wa COVID gũcamba kuma harĩ mũndũ agũithia harĩ mũndũ ũngĩ na korwo no kũhoteke maĩ matigatuĩke no mage tondũ sanitizer nĩ ĩrĩ hinya kuonekana cukuru nĩ ũndũ wa volume ĩrĩa ĩngĩbatarania. Nĩtũrona cukuru ciĩna andũ ngiri ta 2 ũguo ũngĩkiuga nĩ sanitizer ĩgũtũmĩka nĩ ngarama nene koguo ũndũ ũrĩa ũrĩ raithi nĩ tũfocus na maĩ na thabuni tondũ nĩ ci bei ya thĩ mũno no nĩ very effective nĩ highly effective harĩ mũrimũ wa COVID. Koguo macukuru mabataire kũgeria ku invest na storage ya maĩ
na tutikariganirwo ni twaritie na ugatene horo wa water catchment ku harvest mai ma mbura mai macio nimo tubatere kurora tungi emphasize ati mai kwaura mbura mai macio matirora na mai macio macoka tuika no mathondekeke uria mangigwo undu mangitumika hari gwithamba moko undu ungi ni ati mai ma giko maria maumaga macio wethamba namo ndagika matuika waste no hote kuma recycle na njira ya kumagereria cioro macoke matuike ma ku recycle undu ona cukuru no uhuthire mai macio kuri gwitiriria nyeki ya cukuru no nginyagia agena nduki wa science ya guthondeka mai macio mundu maguthera nginya mekirwo chlorine niguo tigatuke twaruta giko moko-ini twacoka twagicokia environment. Process iyo ya gukorwo tugithambia kana cukuru citu cigikorwo cikihariria ni undu wa mai macio megukorwo magitumika maingi matigagikorwo ningi ni mekurehe mathina thukuru-ini na maria maturigiciirie ri megukorwo makihariria na njira iriku kana niki megukorwo makienda thukuru yagire gukorwo igibatara ki na ki na ki nigetha makorwo merindi kwamukira ciana January 4. Uria tugira no tuone cukuru na hote thondeka tutangi tukohotwa kindu litangiri imwe tutatu kana tuna tunyitithanio mai mara marauma tapu-ini makaingira system-ini yo na niyo turoga ingikirwo treatment ira twinayo treat digester ni hotaga kunina viruses na bacteria. Although yo nyenye ni bacteria urenda kuga atiriri kuokuhi thukuru cikorwo cihaririirie ciena handu haria mai marethambira ri mathondeke njira ya mathondeke matangi mangi tumatangi tumagiri imwe ngirita mugwanja kena cuma na metallic ukenjera tirabatara gwakirwo kenjerwo na gatuike twarita ngiri imwe tutatu nigetha macoke mathondeke njira ya mai mau kuria marithia tutangi-ini tu mai mau handu hakura makarigitwo niguo magathondekwo na ndawa mai maya methamba magatritwo macoke magerere gicungi gatangi kamwe ka mwico gakekagirwo muthanga makara na kagoto cirire yandi kaundu bacteria kana virus itingihota kũhetũka makara harĩ kaundu makara magucagia bacteria kenyitirira na tondu hara ni uninire effect ya nuninire hinya wa virus ugithamba na thabuni ri ku virus ino na ni kurekania rarekania ndingihota kugera makara-ini kana muthanga-ini ucio ni undu mwikaga inyui mutaithagiriria iyo technology ya ku recycle mai ni tu developed niguo miaka mingi na nikio tuga turagiriria mundu ku exhaust na tarantu turakuhatithia recycle mai macio. Haya mai mau ma recycle ri megukorwo me matheru gutumira gwika atia muno tutikuga mundu ethambe na moringi no mahuthike gwitu iharo kunina rukungu guthambia irathi ku flush toilet tondu warikia gwithamba moko no uricoka uthie toilet no flush toilet twina bahati product ino itaga Ecotreat ni hotaga ku stand ithano kundu ngimenina na sanitizer kundu no makomenya ati technology ya guthambia mai magereire sanitizer na thabuni ni hinya muno tondu bacteria nyingi itingihota gu survive hau ko technology no ito ni hotaga gutumira thabuni na ona sanitizer yo material sanitizer as tairio ko gwikarekereria mai matheru atari na indo icio koguo kiria kenyu treat yanyu Ecotreat yanyu ino ya mai ri ihuthagira thabuni na ikahuthira kindu gitagwo sanitizer ta irio ni kuria iriaga ikadigest ni kuria iriaga igacoka riu ikarekereria mai matheru na igathondeka detergent ingi kaundu kangi ka detergent ga kunina nginya bacteria icio ingi koguo ni hota tuga ni antagonize bacteria ingi tigakure koguo product iria rima mwisho ndirikorwo na bacteria iria tuga ta E. coli kana ici citumaga andu barware tuge ta riu ta institution ina ciana hihi ta ngiri igiri ngiri imwe irabatara matangi maigana atia kana irabatara system iyo igana atia iria tutarete mundu andu ngiri imwe ciana ngiri imwe ciratumira kindu rita ngiri 3 ya mai o muthenya
gwithamba tondũ tũmerĩte methambe maita maginya matano o muthenya makiuma kĩoro magicoka koguo rita ngiri 3 na system ĩno tugire no nĩ tumĩtaga slow sad filtration maĩ macio mothe nĩ magũthambio nĩ system ĩno ya tũmatangi twĩna capacity ya ngiri 3 na maume marĩ matheru. Yeah. Ohoro cio go take how long ugikaharĩrĩria gatangi kau na system ĩyo nĩ tondũ ndĩrona twatigario hanini mũno maracoka cukuru mweri 4 January koguo twĩna wiki ta 2 kana 3 system ĩyo ĩtĩkaga how long gũthondeka ikoya thikũ 3 kana digini na thikũ 3 once wa purchase matu kwaja marima macio na connect plumbing plumbing niwe uguthi kumoni uria megwika tutrinaga local plumbers kutumira technology itu niguo mahote gutuika ni point of reference ni wogiuka ripe na we ugicoka akire cukuru wengi tondu ithe turenda technology transfer kuri local mugaru noguo andu mareka ati aria matoi uhoro ucio wa matagita mau manyu tuonete kaingĩ andu makirekeria maĩ magathie mahua-ini na thutha wa thikũ cigana ũna ũkona mahũa nĩ manjia kũũma tondũ thabuni na sanitizer nĩ cianjia gũ affect tĩri ũcio koguo nĩkĩo tũra recommend alternative ya gwĩka treatment maĩ macio mathiĩ macoke environment marĩ kĩndũ wholesome kĩndũ kĩega tondũ thabuni ona ũngĩitĩrĩria thabuni nyeki-inĩ thikũ cigana ũna nĩ ũkora thabuni nĩ wanjia kũũma tondũ nĩ wacenjia composition ya tĩri ũcio koguo alternative ĩrĩa ĩrĩho nĩ kũrekereria maĩ macio one maikũrũka na marahe ciana igakinyanga igacokia kĩrathi na rũkũngũ rũu rũrĩ ona particles cia covid kana bacteria ingĩ koguo ti kĩndũ tũngĩ-recommend nĩ ũgwati harĩ environment. Do you think thirikari na institution nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra namba ya ciana iria cigũkorwo igĩcoka cukuru na maĩ mekuma kũ? Hena challenge tondũ ona ciana ciacoka mweri wa kenda tutinagia na learning njega mũno nĩ ngoretwo ngĩthiĩ cukuru fulani nĩ ũndũ wa wĩra tũrutaga na andũ arutani ku set up system cia sanitation watch station icio andũ magethamba na nĩ wĩra twanjĩtie tene na ngoragwo ndĩ gĩkundi kĩrĩa kĩa national watch in school na tutinagia na learning ona twathoma tutina transfer information ya kuri macukuru mothe uria kwagĩrĩire thirikari nĩ yagĩrĩire kuoya opportunity ĩyo ĩthiĩ ya correct information uria mona na magerie ku improve situation ĩyo tondũ tũrakĩna ciana less than that ya population na nĩ tũgũthiĩ cukuru ĩgĩe na ciana almost 1,000 2,000 ndina an example cukuru ĩtagwo Mwiki St Dominic Mwiki ikona ciana ngiri 3 twekĩrire system ya ku manage tu ciana cia standard 1 standard 4 8 and standard 4 and 8 ciana kĩndũ 708 no kona manatĩki ndagĩka 15 gwĩthamba na matingĩhota ku complete the 20 seconds koguo ciana ciongereka cia ngiri 3 nĩ makũnyihia mathaa mũno marĩa mangĩhota gwĩthamba kana maĩ gwĩthamba otherwise ũcio no gĩtuĩke noguo wĩra koguo cukuru thirikari ndĩnagĩa na time ya gũthoma station na heane best way forward nĩkĩo maheadmaster ũkĩigua in the news makiuga marĩ stuck material magwĩka material magwĩka tondũ nĩ monete challenge na nĩ tũramera nĩ makoya ciana by lazima mweri 4 no nginya ciana report aciari magire kwĩharĩria tia psychologically o thirikari nayo ĩgĩthiaga na mbere na gũkorwo ĩkĩharĩrĩria ku adapt measures ta icio ciaku cia gũthambia maĩ. Okay, nĩ tuonete ta ciana cirahotire gũcope na situation ya covid kũringana na population ya ciana iria cituĩkĩte affected nĩ hanini mũno maragĩire na ũhoro ũcio wa gũthiĩ thibitarĩ koguo no tũassume atĩ cukuru nĩ safe harĩ ciana citũ no cukuru ti safe harĩ ithuĩ aciari koguo nĩ tũhakikishe mwana athiĩ ona ũrĩa maũndũ marĩa mothe gwĩka nakũu acoka mũciĩ no nginya na ithuĩ tũgĩe na sanitation points hage na mwana agĩcoka first thing akĩingĩra mũciĩ akagĩa na handũ angĩthamba moko
na kana sanitizer to protect ndo cukuru ni tona tari safe zone no riu ena likelihood aciari mareherwo murimu kuma cukuru atari na intentional no riu no ithe no to create another barrier mwana gicoka mucii agena ka opportunity ga gwithamba mbere ya kuingira nyumba we thaburia thani ni akugiriria kira return ya infection machine. Bwana Wanjuki, ino system iyo urekira mathukuru ira take how long nigetha wa complete na hi no ukorwo gitwira ego system iyo ego ikara miaka igana utana mithondeka ringi kana itana rorwo keri? Okay, most of the materials here are made of plastic. Tero naka container ka 1000 liters. Uno kone na goko karia kone kona thoko-ini. Na plastic body de futhaga. Kwagwa wakenjera na weka plumbing na plumbing nayo no ya plastic. Kugiriria chuma ndaro ugitumira chuma ni kurikana thabuni na sanitizer ni kwemi affect. Koguo yo no take no tumia life span ya miaka ina guthi na mbere. Kiria tubataire kurora ni ati mai macio tatu ni mathera ni tubatara bobo ya kuhura mai macio niguo macoke into the environment kana ingiri ciaro-ini kana kena mundu ungitaha atwara no to avoid contact necessary na mai macio koguo system yo ni self sustaining tado wekira iko-treat mean how as long as the system yo as long as you wish. As long as you wish. Ni muthia kwina maintenance kana what do you do? Maintenance ni tuko supply mashukuru iko-treat ni ndo maundu maciaro koguo tukikira hari system ino ya guthambia mai no part of that maintenance and it's once in a few months maybe every time. What are the challenges kana morito maria muratungana namo ni mariku? Morito ni ati kafere tutiretikirite horo wa kurecycle mai andu matire mara understand koguo kumaira science iyo ni maramba go take time no hena push ikoretwo ke Ministry ya Environment ni ikoretwo ke push planting ya matunda mashukuru miti ya matunda na maruta macio ntonete CS agithiruka muno akigeria kuhanda miti mashukuru na ithuĩ organization no tugeragia ku improve environment ya shukuru ko no to push idea ya ati kurecycle mai ni kuri na advantage na ni twagiriria maundu macio mate compound ni atuka titheru na kugiriria murimu go spread tado uria kwina giko kiu kira circulate within the school no mirimu yo ikuongerereka ikoragwo ikigiriria mai kwaraha na gukorwo hihi mai mau ni maracokio irathi-ini guthambio koguo garama ya cukuru igakorwo igithie thi muno makiria na hihi no turirikanie kambuni-ini no murathi na mbere na guthereria andu system cia kambuni-ini mai ni ndirona no muthiaga na mbere na kwira andu matige guita mai rũĩ magiko niga no turathi na mbere na ku advise developers mashukuru uria mangihuthira mai mao magiko recycling system niguo ya sewage waste water kunyihia ngarama ya gukuaga mai macio tondu macukuru ma Nairobi no makino ma afford exhauster no kuri cukuru iyo na ukoma kwini kundu kuraihu na ru challenge yao ikorwo ite kiro kiura ni kwenja kingi ugithi mwena wa Nyeri no na andu menja cioro riki kwenjetwo kioro 1950 kindu hau ni unginioka ajia kwenja kioro ground iyo ni loose koigwa kioro ni kiamomoka koguo tuteithagia macukuru kugiriria uritu ucio wa kumanage waste na tukamahotithia ma recycle mai na tukamahe opportunity ya ku create environment itheru iria ingiguciriria andu na ciana nginya githoma rotary no murathi na mbere na guteithiriria kiria Kenya niguo nitura project itagwo wash in school na tukahata tugithondeka system cia wash stations kwa gwithambira moko no project ikoretwo giri na mbere makiria miaka 5 koguo ndinoka ni ndwa covid mukoretwo mugiciria horo ucio na nituhotete gwikira nginya waka kitchen mashukuru kuteithĩrĩria ciana irugagĩrwo ũcũrũ mashukuru karugagĩrwo handũ hatheru handũ kũiga mahiga harĩa nja
ukarugera ciana hau kindu no gikewe nitukoretwo giaka mariko na twathondeka cio ta improve cioro. Wonderful. Tugakena muno ni undu wa kambuni yaku gukorwo nginya ni gukorwo icindite ngerenwa kwiragwo Prophet ndakenagirirwo kwao no ni turona andu ni marahimbiria maundu maria mabururi ma ruraya maragwita mathomithie. God bless you. Na hihi tugakihoka thirikari tondu ndona rimwe ni munyitanagira na nema ni marakorwo nao magikorwo magi acknowledge kwina andu mangihota gukorwo magitheria maria maturigiciirie. God bless you. Hihi kiugo kia mwisho ukiragira andu thiguku njega ugitwiraga atiriri thukuru ni iracoka kuri mundu ngienda system iyo uthio muthondekere gwake tungigukora ku kana mangigukora ku. Thank you. Kambuni ya Ecosave Africa ikoragwo Kitengela kundu gwitagwo opposite nyumba yitagwo Trade Center na dukoragwo room number 26. Dukoragwo tuli opposite East Mart supermarket wa Kinya Kitengela ndungitwaga hau no nundu wa COVID na kwiriria traveling nitukoragwo na njira ingi cia gutukinyira na nicio website ta Ecosave Africa no tuone Facebook Ecosave Africa, Instagram Ecosave Africa na njira cio ciothe no ni gutukinyira na no uhote gutwitia product ya twendagia ni most important harĩ waste management itagwo ecotity waste digester na no tuguteithie ku design uraka system cia cukuru system cia ku recycle mai to ku advise na hindi moto no istigire tondu irodua no kana madera no twa gukinyira ku no technology transfer itu ni ati ni tuhotithagia mundu ucio uri hakuhi nawe understand concept itu tato mwaka tuke twakithi ino ni technology turenda adopt ni andu aingi na ni tuhotithagia wewe kuri weo technology through WhatsApp niguo tukoya designs wake na no hote guteithiriria. Wonderful. Riu ri ndukimere namba ya uria mangikunyita nayo. Namba itu ya thimu ni 0721 279688 na jokere 0721 279688 yo ni gutukinyira na no murigo tutumaga na njira cia kinyaneria turabatara uka Kitengela no ngienda gutucera ni tukenagia negeni muno na uke karibu sana na ndakwirithiria thiguku njega na hihi andu eri kana atatu mageithie no merithirie thiguku njega aruti anyu a wira na customer cianyu. Thengia muno ingenda kugeithia andu tutana wira Ecosave Africa na muno ngeithie clients itu nitukenagia ninyu muno tondu ni mutu supportete miaka tukoretwo tuli in business na rutire twaigua gucoka na thutha ona riria kuri na COVID ona no mutongegera hinya na mugatwira tuthi na mbere na ngithi nyingi njoke ngithie my sister itagwo Miriam Wanjuki acerete Kenya ho thikũ nini na nĩrandirikanirie ati ndigĩa kwirorera rucio tondu ndi murimu ndiotaga kunyitithia kaingi. Thank you. God bless you Bwana Wanjuki ni undu wa guka na Ngai athie na mbere na kumwanda ndurata kambuni na mukinyire mabururi maingi o uria Ngai angienda. God bless you and have a wonderful Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you. Tukenete ta Kameme ni undu wa gukoragwo tukimwita na mugoka. Thank you. We are humbled. Thengi muno gukurigwo Kameme TV muthigi wa ruriri tuma na Bwana Wanjuki wa Ecosave Africa aria mathia na mbere na guthaitira maria maturigiciirie na wakeigwa no korwo kimukinyira ni undu wanyu mugukorwo mukiamukira mathukuru ona makambuni ona kundu broti no mukorwo mukimunyita nigetha amuteithiririe gukorwo mugithondeka mai matige gukorwo mukimate na ni mai mangi muteithiriria o ringi ni kereka ringi gukorwo tukinyitanira na Pastor Kuria niwe aroka nigetha twaririe maundu matiganite no mbere ndaya twambe tuthie ndunyu tuhiuke na nigetha tucokererie njitagwo Ngicua Kariuki kuma county ya Nyandarua ndukaneire na ndukanemene ukira mwana witu na ni ugucemania na utorania wa Ngai na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Wonderful. That is good.